Usipitwe na vipindi uvipendavyo katika runinga ya Mwangaza. Kuria mwiki na kuma nyumite gicagi gitagwo Kangema kuria Muranga ngamugeithia inyuothe eroreri hwaini wa muthi tugitereta ndereti ya gutia aciari koguo mwe karibu muno muthikiririe na ninjue Ngai ni aguturathimaniria hamwe ithuothe thengio muno. Wow, ni ngabo muno makira ni gwitikira guka na brana ni muno makiria. Karibu sana mundu gwitwo Peter utwaririe. Thank you very much. Ritwa rekwa jitagwo Peter Neiri jikaga itura ria Mwiki na mucie kuri itwa ria Ndunduri Center. Thank you. Wow, ni ngabo muno makiria. Kuri andu aingi muno mathanjuga mumite Ndunduri ndu wa ritwa ria rimanaga na horo wigie Ndunduri. Ni kana ni ya Kenya. Ndunduri na Sharagita. Ndona tu. Alright, ni ngabo mwiroreri ni kunyitana ithuĩ muthenya wa umuthi muthenya wa Monday hwaini mwega muno makiria na kuria guvitana mbere kura mbura nene muno makiria guku mwena wa Nairobi ona nja wa county ya Nairobi. Ni ngabo tugateeka ni gukorwo twi hamwe nawe mwiroreri wa Kiheo TV muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi twina ndereti ya mwanya tukorwo tukiriria uhoro wigie gutia aciari aitu hihi ni mundu wana guteithia kana wagana kunyitirira kana hihi kuria wakiumire tundu gutiri mundu tari kwao. Iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Kiumia kiria guthira kwa andu makuru magikongwira uhoro wigie Mother's Day na ni wega muno makiria ukorwo tukimatia tondu mana kunyitirira kana mana nyitirira mundu na njira imwe kana iri ingi no ukorwo kianiria na ithuĩ kana gucanga ndereti no itu ya muthenya wa umuthi ono twire umutiaga na njira ihana atia kuri mwena wa Facebook ya Kiheo TV ona Facebook yakwa Kĩũmbe Maureen Wanjiru koguo be ni uko ukinyitanira na ithuĩ utume ndumiriri na niguthi na mbere gugiciboma kuma mwena uyu wa studio geteka Maureen Wanjiru thĩinĩ wa studio dinageni arĩa meko makindithĩrĩria gũthathaũra ndereti ĩno na ũndũ ũmwe na gũtũhe anja na kĩũria gitũma tũcokerie
gĩtĩo gĩa gũtĩa aciari. Thank you. Alright, ni ngavo muno makire gwitikira guka kwanyu na mbura nene muno makire nĩ rĩthiĩte na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte, tũgakihoka atĩ Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra na agitĩre bũrũri witũ wa Kenya tũtigakĩgĩe na mbura ya mĩiyũro. Toguo twakorwo tũkiuga tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũtĩa aciari aitũ. Madam Josephine ngwenda tũkorwo tũkĩbebera ndereti ĩno. Nĩ njũĩ nawe wanaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ ndigũinũka gwitũ kana nĩ ndatigire na mĩaka ta 20 itarĩ ndainũka. Hihi uhoro wĩgiĩ gũtĩa aciari nĩ ta kuga atĩa hihi? Thengiũ mũno Maureen nĩ tondũ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti ya mwanya mũno na ya bata mũno mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtĩa mũciari, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũciari nĩ Ngai ya kerĩ na nĩ arabatara gũtĩo mũno. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra mwĩroreri, ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩkorwo ũgĩka, reke mũciari akorwo arĩ kĩndũ gĩaku kĩa mbere, ũmũiyũkie ta kĩndũ kĩa mbere, ũmũige ta kĩndũ gĩaku kĩa mbere, nĩ tondũ kũgerera gũtĩa aciari nĩ ũkoraga maũndũ maingĩ nĩ marahingũka, njĩra nyingĩ nĩ irahingũka, no nĩ ũkoragĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtarastĩa mũciari ona umĩte gĩcagi kĩrĩa umĩte toguo tumĩte na my brother Peter kũndũ ngũrani tũgoka gũkũ Nairobi, nĩ ũkoragĩrĩra mũndũ nĩ uma gĩcagi-inĩ agoka gũkũ Nairobi nĩgetha thereme, no akona ta hotire gũikara wega kana tangĩhota gũikara arĩ wiki, ũgakora ona ndaratambũra mũciari, ũgakora nĩ ikarire gũkũ Nairobi ona ndangĩciria ũhoro wa kũhũrĩra nginya mũciari thimũ, ona ndangĩciria ũhoro wa gũcera. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tũmenye mũciari nĩ Ngai itũ ya kerĩ, na kĩrathimo kĩrĩa mũciari angĩkũhe kĩu Ngai ndangĩkũhe. Kĩrathimo kĩrĩa mũciari angĩkũhe kiu muhunjia waku ndangĩkũhe. Koguo tũhoi-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũtĩa aciari, rekei tũtambũre aciari aitũ ta kĩndũ gĩa bata mũno na kĩndũ kĩa goro mũno, na nĩgetha twĩgwatĩre irathimo, na nĩgetha ona mĩrango ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo hinganĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ ĩtuĩke ya kũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wow, wonderful. Ngavo muno makĩria nĩ watũhingũrĩra wega ndereti ĩyo. No Mr. Peter nĩ tũkwenda tuiguanĩre haha na tuge atĩrĩrĩ, kwĩna gĩkundi kĩ hau kĩendete gũcerera aciari ao na kũmatuga mũno makiria, no kũrĩ gĩkundi kĩ hau matendaga kũigua mũciari wao. Hihi nĩ hahatereire ikinya gwakinya atĩ he handũ mũndũ angiuga atĩ ni kana harĩa nĩ ũreri-inĩ maũndũ maya mavire mũndũ athiĩte ateanĩirie ũhoro wĩgiĩ gũtĩa aciari kana wendo wa mũciari ũgĩthira no kĩhuka. Hihi wacũngĩrĩirio nĩ mũciari we mwene kana nĩ mwana? Good. Thank you mũno Maureen. Ũndũ wa mbere njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wa gũtĩa mũciari-rĩ, ucio ni undu uria maandiko na maugaga makauga wega makauga atiriri thĩinĩ wa Ephesians 6 verse 1 to 4 ati na inyuĩ ciana-rĩ teani aciari anyu mwe thĩinĩ wa Mwathani tondũ iki nikio kihoto. Njuge atiriri, rĩrĩa watĩa mũciari-rĩ hena maũndũ wamukagira na kĩrĩa gĩtũmaga atĩ ũkore mũndũ nĩ akinya handũ nĩ aremwo nĩ gũtĩa mũciari nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrigwo kana kũriginyũka. Rĩrĩa mũndũ atiga gũtĩa mũciari wake nĩ kũriginyũka atuĩka nĩ ariginyũka, nake hau ariginyũkĩra-rĩ irathimo ciake nĩ gũtinio citinagio, tondũ angĩkorwo na kĩndũ kĩngĩtũma ũrathimo Maureen nĩ gũtuĩka atĩ nĩ watĩa mũciari. Koguo-rĩ kwĩna andũ acio wauga ati nĩ manyitanaga, wona manyitana-rĩ wakwa nĩ marathi nginya gũtĩa aciari. Nyambe ngwĩra atĩrĩrĩ, tũnyamũ tũu tagwo tũmweretho atĩ anga mũndũ nĩ athi gũcaya mũciari-rĩ, tũnyamũ tũu hena kaũndũ tuoyagwo tũkonekana ta tũtarĩ twa bata, no ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya gũthi gũtĩa mũciari. Maureen, ngwĩre atĩrĩrĩ, mũciari ũcio waku-rĩ ta ithuĩ gwitũ twarĩrirwo na thĩna mũingĩ mũno ati mami nĩ athiaga cibarũa nĩgethanagia tũrĩe na tũthome. Mũthee nĩ atũraga na mawĩra maingĩ mũno matarĩ mega ma kũriski nĩgethanagia tũthome. Rĩu-rĩ njĩra ya gũtĩa mũciari-rĩ nguo ĩyo aremirwo nĩ gwĩkĩra njerũ, no korwo ndahotie kũgũra kĩburana kĩrĩa gĩa kĩnyau nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa warĩ gwitũ. Rĩu njĩra ĩmwe ya gũtĩa mũciari-rĩ nĩ ndĩmũgũrĩre gĩburana kĩu gĩa kĩnyau nĩ tondũ nĩ aimire kaida karĩa arĩ ekĩre. Tũ hamwe? Koguo rĩu-rĩ kĩrĩa gĩtũmaga atĩ mũndũ ariginyũke ona ehe mũciari-rĩ onake nĩ ajibothe we mwenyewe. Ngwĩre atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkaigana na mũciari waku. Mũciari waku ona onenehe atĩa, ona ũgĩe mwĩrĩ atĩa, ona ũgĩe indo atĩa, mũciari nĩ mũciari, na mũciari tiwe
guti hindi muciari angituma ati gitio kiu kiehere ona ngiko emuru atia no inde we niwe ungiamura atiriri muciari wakwa ni ngumutia kandi kumutia na riu ndikire na kuga atiri mori thaicire ti uria muciari atutumaga ati thiutae mai ugatengera gutaha mai riu gutia muciari ni kumwikira kaundu nge gucangamura ngoro yake ku ni gutia muciari nyumba ya ndoro akurereire ri na wi murathime ri mwakire kanyumba kaihiga mwakire ona kereke akie thitima tondu urakia wi Nairobi ku ni kugutia muciari. Wonderful. Wow, ciugo njega muno makiria gugucio wa vesha ingi muno makiria ati horo wigie gutia muciari to horo wigie kumuhe gitio ni horo wigie kiria uramwikira na hihi undu uri uracenjia muturire wake. Muthenya wa ira urari muthenya wa gukungwira horo wigie Mothers Day na ni jingi ni marakungwira turamakungwira na njira ya mwanya muno makiria koguo wauga kuma post social media kana mitambo ini ti kuigana we do it is not fulfilled. Tare ujugi atiriri ni ndamikire mistake we aria na kile ila ni sad riu ni ndamikire mistake dina horira mami roshine ri ahurira njuri atiriri niki onani utanahurira thimu ya Happy Mothers Day ndake mwa atiriri umuthi ni nguthi gwake yo TV na ningwira mami atiriri ona kwiriti mami Happy Mothers Day. Wow. Onoko ni aira. Alright, hari ari ne jeni okena muno makiria. Alright, tugivina mbere Madam Josephine ngura utwiri atiriri. Ni haha hakinya ati twakora tukigwitwika ati your mother true. Hakinya ati atumia gwatwika ati terege ni toxic. Kana sheria ni toxic ni kio maragirwo iteo ni ciana. Undu rengiwa Madam Maureen thank you muno. Kira kiratuma hakinye handu gakora aciari ni magirwo gitio. Hau Mr. Peter auga ati kiugo kia Ngai ndikiandikitwo ati tutie aciari oro hau ni handikitwo ati thini wa Colossians ati na ithuĩ aciari ri tugethemaga gwikaga maundu maria mangirakaria ciana citu na tondu eroreri itu ndiramenya ati ni kuri ona nginya aciari aria muratwirorera na ithuĩ turi aciari na twina ciana undu umwe ngienda gutwaranirie turi aciari reke maundu maria mothe turi koragwo tugika hari ciana citu tutambure ciana citu na ithuĩ turi aciari tuciende na tucitie na teno ona mitugo itu ri igikorwo ri miega ituike kionereria gia ciana citu no riu urakora atiriri aciari aria twikuo thiko ici ri marathi na mithire tari miega marekira mwikiriro tari mwega muciari wa mutumia ugakora ena anake kuu no mwikirire uri arekira ri ona mwanake ucio ri ndangihota guthi kuga we niwe mami ona muiritu ucio ri ndangihota kuga we niwe mami kindu kia mbere ithuĩ turi ta aciari ri reke twambe twitie ithuĩ enyewe na nigetha tutio ni ciana citu ona nigetha tutuike kionereria kiega gwi ciana citu na nigetha ona ciana citu ri cia thina kumwa semania na arata ao mwena ori makahota kuga we niwe mami koguo undu wa mbere ithuĩ turi aciari kungi na kungi ni turacangira ciana guconoka na tugacangira ciana guthina mitugo itari miega tondu mitugo ira ciana cirakora nyumba na ciarire ona ciana cireka makiria moguo na koguo we wita muciarire na we ni utwikire kionereria gia kuonia mwana gwikira uru ri wona mwana waku ni akeniekira nguo ya nuthu yeri urekira ri ukambia kumwariria uru wambia kumwariria uru ri nake mwana ri akarigwo mami aranjira ndirekira wega na we ni urekira uru koguo gakora ni mwambiriria kugia na ngucanio na ngui na gwikaniria ciugo na ciana ni tondu ithuĩ enyewe aciari ni ithuĩ turehire maundu moru ugakora giteo ni giathira koguo undu ringenda kuga mwiroreri witu rekei tugerie ithuĩ turi aciari tuhe giteo tuyende na tutie ciana citu na nigetha giteo kiume giteo ciana citu cihote gututia na nigetha gatagati ga gutia na ri uciarike irathimo nigetha tukorwo twi kindu kimwe tukorwo turi urumwe na nigetha nakio kiugo kia Ngai kihinge uria kiugite ati hari urumwe Ngai ni athagiririe irathimo koguo kiria kurabatarania ithuĩ turi aciari twitie okorwo we mbere ya mwana waku ikara uria ungienda mwana waku ikare ona makiria tondu wi nyumba uciari we niwe mwarimu wa mwana ucio waku ya na nithu turacungiriria ugakora riu nginya ni hakinyire handu ugakora muciari ni egwire uru tondu mwana ni akwirire kindu kiugo kiuru ugacungiriria kumwira ciugo ciuru ciugo njuru cia kumugeka which is very bad koguo reke aciari twitie na tutuike role model aciana citu.
Wow. Nĩ ngava mũno makĩria hau no gawega na ingĩ matenda gũkorwo makĩrwo guo horo wĩgiĩ na gũkorwo marĩ ngĩhio na makinyiha kana na gũgĩthikĩrĩria ciana ciao nĩo magĩtuĩke na ũhihi tarĩngĩ marĩ page-inĩ imwe na igua tarĩngĩ ona gĩtuĩke wa gũthomaka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio hihi tarĩngĩ Mr. Peter hihi nĩ hakinyaga atĩ ũgakora atĩ mũciĩ tarĩngĩ nĩ wagĩa na mũtuthũkanio kaigua hihi tarĩngĩ ciana nĩ ciauga itikainuka kwao tondũ baba wao nĩendirio mũgũnda kana kĩa kumagara wakora hau niho kana mukuno wakora mwana ucio ni agutea muciari wake na ni umagara horo wigi kugaya no morio kana twendie mugunda uyu kana tutikae kwendia nigethanagia tondu muciari urakinya handu ndarawa rucio rwa ciana ici ati at least no makome na igai thini wa mugunda ucio ri no kore mwana ucio aikinya handu akioria kai fafa kana kai muciari wakwa kai ahuana atia niki gutuma eke oguo niki gutuma endie mugunda na ithuĩ ndanatũria rĩu no njuge atĩrĩrĩ mũciari rĩrĩa eka ũguo mwana no ekũigua thĩinĩ wake nĩ akwazwo kaũndũ nĩ mũciari na mwana ũcio no akinye handũ aigue nĩ ta ena ruo na mũciari ũcio na rĩrĩa hakorwo hena ruo na mũciari ũcio rĩ nĩ ũkora atĩ mwana ũcio ona ekwendete gũtĩa mũciari ona no auge atĩrĩrĩ niĩ rĩu ona arĩa angĩ makĩinũka thigũkũ rĩ niĩ ndikũinũka tondu ndaririkana uria baba arekire ndaririkana uria mami arekire mwana ucio ogakora ati ndeguthie tondu ndari na gikeno gĩa gukenerera muciari wake tondu wa giko kiu eka koguo ri ni kumanisha ati muciari ri riria eka uguo ri hena maundu arongoreria ciana na maundu macio arongoreria ciana ri ni acirongoreria thina na ni cianjia guteta ni tondu wa undu ta ucio koguo no njuge atiriri aciari reke onao mako ati ni mara consider ciana make decision fulani thini wa muturire wao. Okay. Alright, nigavo muno makiria oga wega muno makiria horo wigie ukora andu magikuruhanio thini wa nyumba ati horo wigie heri ng'ombe radio wakora ati nya kuruhanio tondu muno makirito na igwa mashira ukakora ukaigua ati andu ni makoro magiteta muno makiria no mwiroreri tukamba gwikiria ohanini tuko tugicokereria tuvina mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi tukibenya hi hakinyaga ha muciari akwa ati ni akwenda mwana umwe akora gitibukania ari angi ni turacokereria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system ira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno
Nduka ciao ciĩkũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793 494949 kana 0793 949494 kana 0793 595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe. Hihi nĩ ũrĩ waikio ngono nĩ abithaa wa birithi na ndũmenya kũnyitĩra kĩ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ihoto ciaku na hihi nĩ ũĩ atĩ wagi wa ũmenyo ndũngĩkũgitĩra kĩwatho? Gatiba na watho wa bũrũri irabatara ũtaũku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũguo nĩ tũrĩkoragwo na gĩikaro na mawakiri matiganĩte tũgĩkũhe mweke wa gũkũrana ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihoto ciaku, na oho tũgagũthomithia maũndũ marĩa ũbatiĩ na ũtabatiĩ gwĩka kĩwatho. Tũgagũteithia gũthataũra ũrĩa watho ũroiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati na ũgai wa indo, wandĩki wa will na ũrĩhi wa magoti gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. For the first time nĩ tũkũreheire tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkuruhania maũndũ maya mothe. Tabarĩra ĩno ya mwanya ũkareherwo nĩ Francis Wairura. Nĩo mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Tabarĩra ya kũrimũ tha Alright, nĩ ngavo mwĩrore nĩ twacokerio rĩngĩ ikĩreka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti itũ nĩ ĩrĩkũ? Ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtĩa aciari aitũ. Na kĩũria gitũ nĩ gĩkĩ, hihi nĩ tũkũmatĩa ona tũngĩkorwo na ruo ruhana atĩa? Anja nĩ noguo nĩguo tũiguithanĩria haha, na ũrĩa twerwo nĩ ataranĩra twĩna thĩinĩ wa studio atĩ no nginya tũtĩe aciari aitũ despite what. Tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ tũkwambia tũgĩkĩrio hanini tũgĩcokereria rĩ, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrania ũhoro wĩgiĩ gũtĩa aciari aitũ na tũkũmatĩa na njĩra ihana atĩa. Madam Josephine, mũno mũno makenetwo na gũkũ andũ mekuka Nairobi, kumagara gũka Nairobi kana gũthiĩ kumagara kuma gĩcagi gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte gũthiĩ kũmatha. Ũgakora mũndũ mĩtandao-inĩ we mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩteithia andũ arĩa angĩ, agĩka maũndũ manene mũno makĩria, no kwao mũciĩ kana kũrĩ aciari ake ndarakinyia ũteithio ũcio, kana mbica yake kũrĩa mũciĩ nĩ ngũrani gũkĩra ũrĩa egũkũ mĩtandao-inĩ kana nenda-inĩ cia ũkinyĩrĩria. Thĩna nĩkĩ? Thank you mũno Maureen. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ndereti-inĩ ĩyo nĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere ũguo ũrakora nĩ tũrauma gĩcagi tugoka gũkũ Nairobi uga create friends, ugakorwo wĩna arata aingĩ mũno, ona nĩ ũrathiĩ gũtwara arata kũgeithia aciari ao, ona nginya nĩ ũracangira ugakora nginya nĩ ũgũcanga mbeca ũkamanengera, no nĩ ũraigua hinya gwĩkĩra mbeca thimũ-inĩ ũtũmĩre mũciari waku. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩracũngĩrĩria maũndũ macio rĩ, no njugire nĩ pride, tondũ mwĩtĩo nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ mũno mahanĩke, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ mwĩtĩo ũkaga mbere ya mwanangĩko. Tondũ kwaria Maureen gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka atĩ we ũroka gũkenia andũ gũkũ Nairobi ũgĩtuaga ũrĩa ũĩ, ũgĩtuaga ũrĩa ũhotete, ona ũkĩonagia andũ arĩa angĩ no matware kũgeithia aciari ao, no we wĩna mũciari waku mũciĩ, ona ndũngĩenda nginya onekane tondũ na nginya nguo ndũmũgũragĩra kĩndũ kĩega o atĩ ona ngiumĩra mbere yaku ndũngĩenda kũmenyekana nĩ mũciari waku. Nĩ tuonete andũ aingĩ mũno
riria mundu ena muciari wake ri ni aramuingata ona kana mundu ucio ri ndarenda gucererwo ni muciari wake Nairobi ni tondu wa uri ikarite ringi muciari ucio ona kiratu ndari ona nguo njega ndari na ugakora atiriri mundu uyu urarega muciari ukia cereri we ni arakunguia aciari a ciana iria ingi na ugakoragirira atiriri ona korwo ringi na mbeca ni arahota gukenia andu aria angi no ndarahota gukenia muciari wake ugakoragirira atiriri hatire kirathimo kiumanite na kuri muciari koguo ugakoragirira ena mbeca yes na cia guteithania nacio no mbeca iria ingi iratigara ri uracikorera agia ni maundu ro uguo ni agia na kimurimo ni agia na kimutino ringi na ngari ukona agura ngari iri show off akorwa agikenia andu na gukubara ugakora ngari yo ni yathio na mutino igacemania na maundu maingi ni tondu ni agite kwamba gucoka na mucie kuria ngemi ciumaga kana kuria kirathimo kiri koguo ndu ringienda kuga ni atiriri oithu turathikiriria turi aciari na turi aciari ri turi ciana cia aciari koguo undu ringienda kuga ri rekei tutie aciari aitu na kindu kia mbere wewe muciari na we mwana wa muciari tondu turaraniria aciari na ciana cia aciari kindu kia mbere muciari waku wamenya ni ngai yaku ya keri ona okorwo ni agwikire kaundu koru kana ni akwirire kiugo kiuru gigikuhat be humble yourself na wanyihare ngai ni ambararagia mundu ria wothe winyihagia ngai ni amwambararagia koguo wihe mbere ya muciari waku okorwo ni akwirire kiugo kiuru gikimutheca no kaigua nginya gigigutheca ngoro no kaigua na ndungienda kuma gicagi uthina kuma Nairobi uthi gicagi ukageithie muciari waku thondeka no hariririe muthenya umwe tondu hena kirathimo kingi kinene muno gigwetereire mbere yaku kiria gigugukinyira woya ikinya toguo my brother Peter auga ati undu ucio urabangwo andu magathi kugeithia aciari ni undu mwega na wa kirathimo etha njira ya uria uguthie ona nginya nyiha tu mami wanyu ni akwirire kiundu ugiukana guku Nairobi nyiha uthi hariwe ika shopping na nginya mutwarire kabahasa kega no mwire mami ni ndoka angikorwo ndana kuhitiria tondu muciari ucio ni aguciarire agikuongithia agikurera ndakuragire koguo mune kuonia muciari ucio ari na bata nawe koguo ri nari korwo wetikira ubangi undu uthi hari muciari ri unyihe na kurekere nawe murekanire na kirathimo kiambiririe kuma hau na nigetha maundu maya mangi mothe turikaga guku wa thukuma mbeca ici ikaruma moko wona kindu kirathimo giaku giikario na njira nguhi ndenda kuga atiriri Maureen kirathimo kia muciari kana ciugo cia kirathimo iria ciumaga hari muciari wa muthuri kana wa mutumia ni cikaragia kirathimo na gigatherema. Yeah. Wow, ni ngavo muno makiria tebietie wega na ndereti ni njagana ni hiu muno makiria uhoro wigi ngote ya aciari no ni gucoka kuri we Josephine nguria kana tufite ukona mihaka oho kana uhoro wigi ngote ya aciari tugibino mbere Mr. Pizza ri tege tuko tukiguanira no tucokirio kiuria giki nire muciari afatie guteo muno makiria ni haria ureri-ini kana ni miaka yake ya ukuru-ini nitonete muno makiria andu teithie turi agima wakora mundu auga ni muciari wako ni akinyirie miaka 80 ni ndu maundu maria manahandika maturi-ini ndauga ndimurute ku twikanie nake na tukamateya muno makiria ni aria makoretwo magika uguo ukora mundu ni amurigo wa ukora gikana muciari wake kana mundu agaikana na mathainiro kana fathainiro o wendo na gukorwo agitungata muciari wake twire niri mundu afatie kwa giteya muciari wake muno kana niri muciari we akorwo agifatara ciana ciake. Thank you Maureen. Undu wa mbere Muikuyu augire atiriri ukuru uriaga withi koguo ri hindi ria muciari akinya handu ni athirwo ni hinya taratha icio guo ri aciari aitu aingi ni marekora mena mirimu ya cukari arthritis na the moment watiga muciari ucio kuria gicagi no kore uteithio munene ri ndangio no njuge atiriri maandiko maya ati te athoguo na nyukwa ri nigetha matuko maku maingi heri uria ugite ya muciari ati thie ngira kina kiria ugatengera kagereri ona yu muciari akurire na weri utaici ni wihotete gaka niko kaida karia muciari ucio angiko afatarite uteithio waku muno niki Maureen ni tondu muciari ri thaici muhinyirire kuri we niwe hinya wake na ria utwikire hinya wake ri muciari ucio ni arenda uteithio kuma kuri we kono njuge atiriri uguo urakora ati muciari ni ahinyirika kuria gicagi mundu akamuoya akamenya ati riu ni responsibility yakwa ta njuge atiriri kindu ta mweri umwe mwetu kuri my mom ni ararwarire na ndamugira ndeka nake guku Nairobi ndamutwara thibitari kundu aikaire kindu ta wiki ta 3
ngathia kumurora o muthenya mutumia akwa nake arairutira muno kota kumu give care na njira nene muno thaisi tondu mami ni arahonire ri na acoka gicagire angikohe na kindu atangiriganirwo ni gukwira ni ati ndirari murwaru fita arangira arandwara gwake ndirarugagirwo wega ndaguragirwo ndawa iria ciagiriire ndatwarwo thibitari njega na maundu macio mothe riu muciari ucio ri muciari ucio riu hau niho arona gitio ati fita wakwa ni andiite njuge atiriri ni wega muno angiko muciari waku ena kaundu o gothe umenyere we ni hinya wake ndai na andu angiru angithi gutengerera no menye micini yathukire no kore aria macianirwo nao ri matina murigo wake no gatiriri ena andu ake ena ciana na tondu ena ciana ri riu hindi o niguo riu muciari afataraga mwana wake kainde ni gako guka ukuru-ini reke turugame na aciari aitu tuteithie aciari aitu tumateithie kuringana oti uria twina guo na tumekire maundu na ne uko hagiriire na nyoraga atiriri niki gitumaga ona aciari aingi kaida kara marathi ni makura no hena miario maja kurekereria ni tondu akuona uria matwanite na mwana ucio no njuge atiriri tari thini wa mandiko ri hena mundu etagwo Rubeni na Rubeni ri hena kiundu ekeire ithe ona mukuru ithe athiri akigia kamuhiki na hau no nake Rubeni tondu yona ena hinyari agithie akiwa muhiki uria wa ithe agikoma nake no ithe atanoro ni hinya biuri ni augire atiriri we ugutwata mai meiro tuini tondu aremirwo ni kundia tondu kaide kare njurito ni hinyari riu ati turateng'ania nawe ahiki nima riu akirumwo kuno njuge atiriri reke itwe aciari gitio tumeke maundu maria magiriire nigethanagia maturathime tondu hena kirathimo kuma kwi muciari the moment watia muciari waku ni ukurathimwo tumaihu aria mari muoyo iho good iho aria ori ni maheo me muoyo kuno ndacokia kiuri kiu kiatiriri tumate turi anini munoi kana tumate hindi no tukurire njuge atiriri tu nigetereke twane sabamba uria tototega gaciari turi anini ri ati turaguti mundu ungi tiga gaciari turi reke ona nginyanagia riu makurire ri reke tutengere oguo muciari waku ona akwena kaundu tengera umwikire oguo okay njuge atiriri ngirikireria otogu ndakwira ithue gwitu twana thina muingi muno ndondori ndondori na twahetwo handu ha guikara ni kanitha riu kanitha watwe kanyumba kagwaga iguru kari na mahiga kaigirirwo mahiga tondu wa mabati uria mariraga no thutha ucio ri aciari akwa ni mathire thubukia magicoka magiuka haria pipeline no ona makinya pipeline ri ni magurire kabroti kanini riu ndokire Nairobi ri he kindu rire Ngai ungikanda aciari yo ni ngamba guteithia Ngai riria andeithirie ri ni ndahotire kumakira nyumba ya ihiga ngimekirira matawa iguru na thi tairo wiki ya mbere ri mami ahuragira thimũ kanjira atiriri ndirakoma ngari kana guku no gwakwa kana ni gwa ukombora tondu ona ndakia thitima ni rakana undu itari ndona haya ati wona ndara riu ni ihiga tifati imagine ngimakia nyumba yo ri iguru kwa rifati mwena ifati na thiri thina uko tumahotete ukoroga no riu hindi ria ndamekiri oguo ri angikohe na gitio njuga ndekiria aciari acio ni kumehereria thoni iyo no na tondu ni kumatia ndamatia ri ni ndameria ati thini wa igongona ati ha uguo tififa ndamwikira giki nikio gitio kire ndamwikira mwita aciari akwa ni mweimire wona mweimari ni mwathomithirie na tondu mwandekereirie ndute uro ndutaga ri riu giki nikio gitio kire ndamurehera na makigia nyumba-ini iyo
nikirathimo wow ni ngabo muno makire na ngai akurathime ni wira tocio twakihoka ati nginya we uraturera hoini wa umuthe mwiroreri hari maundu urakobia hari maundu uragaya no gatauko no kauga ona ni no nyende gukinyeta hau ona ni no nyende guteithia muciari wakwa no toro macio mothe tungika tungitiga pride kana mwiteo ni gutoro ni Madam Josephine mundu aige macio mangi mothe aririkane haria aumire gitambura anini aria mekora bana wa Facebook mundu gwito Jeffrey Kathiru arauga dereti ni njega muno makiria Bev Irungu akiuga thanks madam ni kwari uhoro wigie mihumbire wa aciari ati tutwike kionereria yandu ni mero horo wigie mihumbire atumia matwike mihumbire miega mundu gwito Sami Bev ni ngava mundu gwito Wagenyi Sara ona kirauga ari mitambo ine na dereti ni njega muno makiria tugevie nego binabe na gutambura aria bema binabe na kuraneria na ivyo kana gutwirorera Madam Josephine kuri handu ni ugutwarithia wega muno makandoga ne ndikuria kiuria horo wigie kuri mishie urakora ati tondu mundu ni macenjirie ni twokire horo wigie Nairobi ona mabitukio maito no macenjirie ugakora ta ringi ura mwarerirwo bitukio ni wokire gicenjia andu magivie njira-ini ino ingi neno ingi ni atukinya handu tugie na mihaka hoka ni horo wigie ona andu kwa gukihoka na ginya mishini itu thank you muno Maureen nima andu ni macenjirie ugakora ringi muciari arera ciana kana agia ciana ari njira-ini ya ukristiano na rera ciana wega na njira ya kanitha na ciana ciegerera njira ya kanitha na hihi ni ndreciria hena mundu ungikorwa akiuria atiriri riu na mami kana baba ni maingirire maundu-ini matari na njira na maundu-ini mataragocithia Ngai ri ugakora ringi mwanake kana muiritu ni ahika kuri ahika kana mwanake ni ahikia muiritu ugakora muciari ri ni aingirire maundu mangi mohoi wa Ngai ingi agakorwo ni okirira mwana uria wahika muci ucio na kuguo ugakora gatagati ka mwana ucio wahika muci ucio kana kuria moiritu ura wahika muci ucio ri ni kwagia na kugayukana kunene muno tondu hena magongona meri maratungatanira ugakora ni kwagia na njatukano tondu kindu kiria kirehaga njatukano ugakora nginya ni haraga kugia na uhoro wa kurekanira ni gukorwo hena mundu umwe urahoya wina maundu ma uchawi reke ndi magwete maundu ma uchawi tondu macio namo ni maundu mangi mararehe njukaniriro muno thiini wa mucie ugakora muciari ni athiireire muka wa murwe tondu ndarenda kuona muka wa murwe ni ikarire wega agakira ari yake ugakora nake muciari ni okireire yani ugakora kwina njukaniriro stari na njira kire ingenda kuga kana ingenda gukwira we ureuria atiriri riu mathain lori na niguo maathiaga kwa muhoyaniri wa maundu matari mega ri riu hihi fathain lori niguo ekaga maundu matari mega ri ingeka atia kana ingihota kumutia atia undu ri ingenda gukwira mwiroreri witu kindu kia mbere gutire hinya uri wakira hinya wa Ngai na kindu kia keri urigenda gukwira nigetha uhote ku overcome maundu macio mothe wihothe kuri Ngai nigetha wihote kuikarira na thayu ni tondu ria wihotha kuri Ngai maundu maria mothe matumaga ndugakorwo wina thayu wi muci ucio maundu maria mothe matumaga ndukahote gu face aciari acio thengie wa maundu maria mothe mangikorwo magika ni matuikaga powerless ni tondu wehotha Ngai-ini we neana kuri Ngai hekiugo kiugite guo thiini wa Job that submit to God and be at peace koguo maundu-ini maria mothe kana kigongona kiria giothe kingikorwo gigithamaka thiini wa muci ucio wa kwanyu ugakora we na witikio uria witikitie wa Ngai ni uraremanwo na witikio uria wina aciari acio ri wihothe kuri Ngai wende Ngai muno makiria wambararie witikio waku na wambararie witikio waku ri magongona maria mangi mothe ni makubao mbere ya Ngai waku koguo tiga kwiyuria na kurigwo ungika atia we enda Ngai muno makiria ona ukahoyagira muciari ucio ona ugathaithaga Ngai amurekere na kugerera gwika maundu macio mothe niyo njugire ni njirire ya kwinyihia na mundu ura wothe winyihagia ri nake Ngai ni amwambararagia Maureen koguo ri kindu kia mbere ri haria hagiaga njatukano ni undu wa maundu ta macio ri winyihie na wende Ngai nake Ngai ona kwinyihia gwaku na kumwacknowledge who he is ni agukwambararia na Ngai akwambararia ri kigongona kia Ngai githamake kihote magongona maria mangi mothe koguo hau niho koraga atiriri ati ona muciari ucio arari moru ona thura muka wa muru ucio ndagika ya muico ni tondu wa hinya uria winaguo umanite na kwi Ngai ni akabao before your God no gakorera atiriri wita muciari ri ni warehe kionereria kiega ni wahota kurehe thayu thiini wa mucie ni wahota kurehe wendo thiini wa mucie ona ni wahota kwagithia magongona maria mangi tondu kwi magongona maingi muno makoragwo micii-ini itu Maureen ukoraga magongona macio mwana ni arenda guthina mbere no hena kigongona kira mudrain
ugakorwo uracoka na thutha no kiro kira gucokia na thutha ri ni tondu wa kigongona kira gikwanyu mucii koguo wewe muciari ungikorwo wina maundu ta macio kana wewe mwana ungikorwo wi thiini wa maundu ta macio wihokere Ngai maundu maku na muturire waku na nigetha njatuka no yoroka kuingira gatagati ga ciari na ciana ri yage hinya na Ngai ingira gatagati athamaka maundu mothe makagia thayo na gukagia na kirathimo kiumanite na kuri muciari na kuri Ngai. Yeah. Ni ngatho muno makiria tondu he gukinya na hau gukoraga mundu ni uga ni gwitu ndigathie ni kana muciari wako na he kindu ndioyaga na wakatarege muciari nake mwana wake auga uguo na amenyo uguo ukora ni matura uthu na itarengi ni maundu agikoretwo agika mundu wetu mutarani Peter tugitiria tore mabame tene ta mabiete muno makiria reke tuko tukirika haha ukorwo ati andu magimana kana mundu ni ahikanirie kana ni ahika ugakora we ndorari naguo wa muciari wake no wako uhuite hitarengi ni mundu ria anyitana nake ugakora akimwira ai to nginya uthie ariria aya maturira hwaini wa umuthi uyu waingira kihiko-ini ati wendo wa muciari wake kana gitwe kia muciari wake gitibatie givire kana kinyanyihe to ni ahikania kana ni ahika. Good. Giteo kigioka kieherio ni mundu uria woka thini wa muturire waku na eherie ithenya ria aciari thini wa muturire waku na uri uraiguite wendete aciari aku na kumatia muno ukore ru nduramatia ucio ni ugwati munene muno na riu ukoraga atiriri mundu ucio ri nioka nieheria undu uria wati teai aciari anyu tondu iyo ni oma iyo ni haki kiu nikio kihoto koguo oka eheria kihoto giki riu naguo muturire wanyu ri wanjagia guthie uru wakora atiriri urari biacara-ini biacara ni rari njega no ni yanjia gucoka thi tondu hena kirathimo giatuika gia kwehera tondu mundu ucio hindi ria atuika ati nioka na ni eheria ngwataniro yaku na muciari kana kweheria gitio kiu ukora riu hena kirathimo kiehera tariu njuge ati Maureen mundu gwitwo mundu uyu wetagwo Saul ri Saul erirwo athie atumirwo ni ithe thi ugacarie bunda wona thi gucaria bunda ri tondu ni athika ri bunda cikionekana na agitiririo maguta istoshe mundu etagwo Daudi ri Daudi ni gutumwo gatumirwo ngakirwo gathi gageke atia gathi gakarithie no tondu ni gathikiire ithe kaume ukuguo kwina maundu manene kaume kwina maundu maingi gathi gageke atia gakarithie gakiamukira kirathimo giake haya na andu angi ona mundu ta Joseph riria atumirwo athia karore ki atwarire aria nyina irio no hau guo onoko ni acemania na magwatire no ni akorani na destiny yake njuge tiri Maureen hindi ria mutumia wa ahika no ni okanieheria undu uria wa mundurume uyu gutia aciari yake ukoraga ati mutumia ucio ni anjia gucokia mundu ucio na thutha muno na ni aga kirathimo riu nyumba eka uguo itai na kirathimo na nikio uthiaga atiriri ndui kana uri wakwa na mundu thini wa bara ati mundu ucio aguthwo ni ngari aguthwo ni ngari yo yathie ciacoka cioka ingi cikimukinyangaga ni tondu hena kirathimo kerie thini wake na mundu ucio hena maundu maramufuata makuma mucii kuri ari no menya cieritu kiria mekaga ri ni maroraga muno ati kuma ahikania ni acenjirie na riu miario ria manjagia guikia ri ni tukinyagira ona twi kuraihu riu akora ati hena ngui cenjia guka thini wa mucii ucio no akora ati riu ni ugwati munene muno koguo ni wega muno hindi ria andu manyitana na ni mauga riu nturenda kuikania ni wega amenya atiriri ni ndite aciari akwa na aciari akwa ri ni ndimekaga no nigetha nyamukire ki kirathimo no guo koguo kau ni kaundu kega muno ga kurora ndikiri kina kuga atiriri tariu gwaigua ati mami arai murwaru ri wona twathi gicagire nini agire kunjigua guka Nairobi no tondu mutumia akwa nake nioi aciari akwa ni ari aikurukire akimariria muthea mwira ihi mamu wanyu ri ena wira muingi muno ihi nie ni ngota kuruta na nio kana ni amusavu wega muno na nja ya gitio muno
mutumia ucio ni wa kirathimo ko njuge atiriri ucio ni mutumia ungituma kirathimo ngiuke thiini wa nyumba yakwa. Thank you. Wow, wonderful. Wakora atumia mama ko ni atumia na mako keiro mena uge wakota na ukurimira kirathimo tiaria makiriko hihi teregi kwa mutuno muri aria makiriko hihi muthenya wa umuthi aria mena horo wigi nini kwenda na kwa kushaira acio mehagunja na mona gataregi mwathaini ro kana o tari murigo kana viret kana tho ara maturete tho muno makire na aciari na gutire muciari ni muciari tona kuria wahika acio matuikaga aciari aku. Alright, tugithina bena tugitiriha Madam Josephine Njendogiaga undu umwe ungiuga ukeriria hihi aciari kana na tarege ciana tugihora wigi gutia aciari tugitiriha. Thank you muno Madam Maureen. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa eroreri aitu na ndenda gwitikia ati ni twanyita uhoro uyu wa gutia aciari. Undu ingenda kumutigana naguo ni atiri tumenye uhoro wa gutia aciari, wenda guikara wega, wenda gutherema, wenda gutura na thayu, wenda ciana ona ciaku cikara wega na igagutia, wirute gutia muciari na kwenda muciari, ona kumuhuragira thimu kaingi, ona kumuceragira kaingi, ona kumuhumbaga o wega toria kwagiriire, toria wikaraga nake ukenda aikare uguo na nigetha maundu maku magirire. Koguo hwaini wa muthi ngenda kumucokeria ngatho muri inyuothe na Ngai wa moyo murathime tugithii na mbere na kwenda aciari na kumatia na ngeithie tukirikia ni ngugeithia andu a mwiki na mambiririo ni Mount Olive, mambiririo ni Reverend Rose, mugeithike muno inyuothe na ngeithie aciari akwa kuma gicagi, mami na ciana ciakwa na brothers ciakwa mugeithike muno na andu othe a Kanorero na my Reverend wa Kanorero Redeemed Gospel mugeithike muno na ndimwire Ngai amurathime tugithii na mbere na kwenda aciari na kumatia thiini wa ritwa ria Jesu. Alright, negeva muno makende gwitikira guka ona kuraniria na ithui na kwihova nginya kwina mbura nene muno makiria ni ngavo. Mr. Peter na ndamia wina ngivi nyingi muno makiria kuma kuria mwena wa mwiki ona mwena wa shara agita ndondori kwa kiongo tumageithi. Thank you muno. Nindagethia aikari othe a mwiki tucemanie rucio mathaa maku mathaa thita haria maino wa maguru. Ndagethia kanitha wa Kingdom Restoration Fellowship na ndageithia mutumia wakwa Sara wa Ngenye ugeithike muno na aciari akwa me kuria Pipeline na Ikuru ni ndamugeithia na andu othe andu nduri ndamugeithia muno. Thank you. Alright, ni ngavo muno makiria koguo amarutire kwa kiongo kimatwara Pipeline na Ikuru kimacenjeria nginya kaunti ni ndu wa bata muno makiria mwirorari na kumatia wonderful. That's a challenge na kuyoka muthenya wa umuthi mundu ni age na challenge yake horo wigi gutia muciari wake despite kuria umite na kana undu uria agwikire tugaga rimwe tumatie na mundu akota ringi hihi na muhaka wake. Ni ngavo muno makiria ni nyive moko mukinyita na ivena mwatuma ndumiriri nyingi muno makiria kuria mwena wa Facebook ya Kiheo TV. Ni ngavo tuko tugitira hau retitu ya muthenya wa umuthi tucemani kiumia giukite mathaa o tamwe hari reti ino itu twendete muno makiria twaria Sharuko getaka Maureen Wanjiru mundu guka studio ni mundu gutwairi mwa Wanjiru akwa ikumenyithira bũrũri witũ wa Kenya wa tindo kigariura. Bye bye, gena tuko mwega.